Uyu niguo mwaraho wa maai uria ugumiire Aikari a matura ma Kaloleni na Msambweni kaunti-ini ya Taita Taveta thutha wa ruui rwa voi kuuna na kumahingiriria migunda-ini kuria marathiite kurima. Riu Aikari aya ni mhonoketio ni ruhonge rwa redcross kuria mateithitio kumira na umenyereri niguo matigakuo ni uritu kana uriku wa maai maya. Ona gukiri uguo gutire mundu ugurarite. Ihinda-ini riri mithiere ni thararite matura-ini maya thutha wa mbura nene gutuma barabara cienjeke. Oho cikaro nyingi ciri ugwati-ini wa kumomoka makiria iria ciakitwo na ndoro. Aikari ni moritio guikara haraya na ruui ruru niguo gwithema mutino wothe ungiyumiria rungiuna ringi. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.